Njĩra kĩreke ngĩkwĩra ũigue. Marĩtwa nĩ Jesse wa Mũturi, kanda ya kuma kũrĩa Tetu. Ngatho mwĩroreri, nĩ mũthenya ũngĩ mwega wetĩkĩranĩria gũka gũtindania na ithuĩ gũthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere. Tukiuge atĩ ũngĩtiga tũcokeirie Ngai ngatho. Tugucokerie ngatho we mwĩroreri wĩtĩkĩrĩte gũ-subscribe, ku-like, ku-share na gũ-comment. Rĩu ona nĩ tũgũ-form the WhatsApp group, tũgwĩkĩra link hau video-inĩ nĩgetha tukagĩa feedback direct na mũkahota kwaranĩria na ithuĩ na namba ona ya kambuni mũkamenyitwo hau. No ũrĩa gwakĩrwo kwanyu? Gwitũ nĩ kũhoreru na ningetwo Mũnio wa Mwangi thigũkũ ya mweri 12. Ya Jamhuri. Happy Mashujaa Day. Happy Jamhuri Day. Nĩ Mashujaa, nĩ Jamhuri? Okay. Nĩkũmenyete? Ndũkũĩ? Nĩkũĩ. Nĩkũĩ, no nĩ sawa. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Mũhana atĩa? No, so far so good. Tiga ũgima wa mwĩrĩ ingĩrahĩra rĩ. He kĩndũ kĩngĩ? Ndirona ũndũ ũngĩ. Thirikari ĩragũtwara atĩa? Thirikari kaĩ kũrĩ thirikari sawa. Ndimĩiguĩte na ndimĩbirĩte. Kwanza kuma mahutie nĩmarathiĩ makĩhutagia mũndũ wothe ũraria nĩathiĩ akahutio kidogo. Rĩu ndikĩonete ũndũ wa kũrahĩra kwanza gĩ thirikari. Yes. No wanda ona tarĩu ũmũthĩ Jamhuri ĩyo nĩ ũrakĩona nĩ makwĩyaragĩria kũrĩa. Wathomete ibuku rĩa Kigogo? Kigogo, nĩ ndarikana Kigogo. Nona hĩndĩ Majoka akinyire handũ agĩtigwo kĩarĩria kĩharo-inĩ. Kwarĩ na mũcemanio taguo wabangĩtwo soko la Chapakazi nĩguo kaũndũ karĩa gakumĩrĩria kareyumĩria. Koguo nĩ kuonania angandĩki aya mabuku rĩ makoroho-inĩ. He kĩndũ kiugaga atĩrĩrĩ, fasihi ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii. Yes. Yes. Ona warora ngina Tumbuli Zero Shibari. Ona mothe ni ũndũ ũmwe nĩ maũndũ. Onachozira heri. Ni maũndũ mothe maroka kuonekana thutha ũyũ. Now ndina ngathĩti ni ya Daily Nation. Yes. Utangĩkona ũndũ ũngĩ mũgeni kana ũrakũhĩahĩithia. No kũrakara. Ati nĩ mĩaka 61 na bado maũndũ mahana ũrĩa marenda. Anyway, tukiuge atĩ ithuĩ tiga gwĩtũrĩra. Reke tũkĩigue rĩu mwena waku wa headlines. Mũthĩ kũrĩ mweri 12 December 2024 mũthenya ũrĩa tũkĩririkanaga Jamhuri Day. By the Jamhuri Day nĩ ndũ ĩkoragwo ĩkĩririkanwo. Kwa ĩkĩririkanwo hĩndĩ ĩrĩa moire tikuo becoming a republic. Nĩguo? Wĩ sawa ĩ? Hau nĩguo become a republic. Okay. Ndiakĩmenya. Gĩtoi kĩmenyaga kĩerũ. Nakĩo kĩũĩ. Kĩũĩ gĩikaraga kĩũĩ. Aca. Gĩkaga atĩa? Kĩũĩ kĩmenyagwo kĩuga. Haya. Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩuga. Ĩni. Gathuri gĩgagĩkũa. Jamaa ya Kanairo rĩ. Thikũ ici irahũrana mataminology gũkũ. We sawa. Gatheti ya Daily Nation page ya mbere kana headlines kĩrĩa mekĩrĩire mũno. 5 Karura forest gone in 6 months. Ũyũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Kwanza kaũndũ gaka nĩ ũgũteterithia mũno tondũ kũringana na ũrĩa ngũĩ anga mwana environment. Andũ acio metagwo atĩa environmentalist kana metagwo atĩa? Acio rĩu koragwo ndi ũmwe wao. Ũkorwo ũmwe wao. Biũ. Twakinyĩra hau wenda hĩndĩ ũrenda tũtirithie hau rĩ. Hau nĩho tũgũkinyangĩra ta. Nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ wananegenia mũno handũ warũgamirie ngari thiĩ ngongania maratathi nja. No nawe wateaga atĩa cuba ya plastic nja ngari-inĩ? Eka ngwĩra Gathuri. Niĩ ndioĩ nĩ mehia. We nĩ mũgũtegũkorwo hĩtĩtie mũno. Wa nĩ ũnjũhĩgagia mũno Gathuri. Rĩmwe onawe nĩ ũngenagia mũno, nĩ ũnjũhĩgagia maũndũ-inĩ maingĩ. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ naguo mekĩrĩire ngathĩti-inĩ ĩno nĩgetha tũthiĩ mwena waku. So Matiang'i named in toxic sugar court case. Wow. O Matiang'i ũrĩa ũmwe twarĩ na mwĩhoko kana ũngĩ. No tũkũigua ũcio, nĩ tũkũigua icio. Okay. Wewe ũngĩ nayo nĩ 8700 teaching jobs up to grab in 2025. Yes. Na thikũ cia maũndũ marimũ marathiĩ maroretwo mathondeketwo. Kana no gũtenga? No gũtenga tondũ wa rĩrĩ. Haha nĩ harĩa hakinya tũkuga atĩrĩrĩ tũgwĩtĩkia gĩkĩka. Thaa iria gwakinya nĩ ihinda atĩ rĩa kuona atĩ tuone wone nĩ ma nĩ gwathiĩ ũguo na wĩigue tondũ ndũrĩ mũrata mwarimũ handũ ndũngĩaga ndingĩaga na ingĩ ũngĩthiĩ ũkorane nake handũ akwĩre na nĩ ma nĩ gwathiĩ ũguo gũthiĩ hau no tũgagĩtĩkĩria. By the way tondũ rĩu nĩ mũratenga mũno. Nĩ ira tũrathomete 19,000 got to be upgraded kuma deputy na head teacher nginya tũrorania aya kuma head teacher ũtuĩke twakiona no magĩthondekire na mbeca harĩa no matengire na mbeca. Rĩu tũkĩmenya tũkũrora thĩinĩ no rikĩru no ngore gokĩrwo mwena waku. Rĩu
guku mwena wa Standard marakorwo makiaria undu uria uranyita maitho, yani headlines cia mbere iria mekwandikite gatheti-inĩ o muthu mweri 12 wa 12. Haya 12 wa 10 12. Very nice. Mweri uyu ri makuge umuthi makuga how Ruto's new tax law was quietly passed. Kwa tuika atiriri kena a very hurried process irekirwo hello irahitukirio ona ndaciona handu irahitukirio haraka muno utuko sira close almost 9 p.m. extended almost 9 p.m. maikarire tutiamenyire maundu macio matinamenyekana riu nimo kuragituika he tu maundu turekikire tutioneire ko ni tugukingira hau ni tukumenya na ndiraigua tari bill 7 bill 7 tax law bill irahitukirio no tukomwe tukumenya tukora tonia ndiramena nginya anyway makandika ningi Nancy Macharia ati complex legacy of TSC Iron Lady yakuria Nancy Macharia ni arauma giti-ini gutaigwa ni arauma giti-ini kiria aranyitiriire for decades ni atura ni no njuge hau ni atura ni karangira riu ndiika ni gukimuhe mahua make gukiuga nona aretwo Iron Lady Kwa ni mahua araheo kana akiri sawa wira-ini na gatheti yo ne oyo ni irandika atirire yo winayo hau thi kidogo ni rauga horo wa ni agutiga mixed reaction tondu ti uria kiagirite kuria kuria arachomaga kwa hau tugukirora mundu akiuma ringi ni mugari mwega he handu na he kiria riu andu megugikirira kini muno. Anyway, magaikuruka hau kianda ningi hau magurine maura the story of freedom heroes umuthi kwi Jamhuri Day ni gukoragwo na story ya riu heroes aya twaki to aria amwe matari maiguo nomenya he andu tari waigua he story nomenya thaici ungiurio ugwete umwe ukuga Kimathi wa Ciuri no Kimathi wa Ciuri wono Kimathi heno omwe no wagweta uria ukoragwo mainstream tha ciothe ti mainstream ucio ni wa gwitu kandu ingiko twara haha na haha niguo ngokiuga atiriri no menya tha icio na tungicoka tucoke riu tucoke haha nja urie mundu ungi egukwira Kimathi tondu mbica iyo yake no tuonaga no he aria angi matathire mutitu he aria matigaririire makigatha intelligence he aria nigugutwara deep into that no gutigagikwa ni mutitu matakiri wa guthie mutitu ari ko no riri no menya othe matiangikihurire kuo no menya no gukorwo othe ni marenda guthie no riu wagikinya ati tuguthie tuikareko nona tondu othe magithie moragirwo kuria ni gukwenda mundu ramuhe ka intelligence hana haria no reke ngwira no turirika mundu ta Kimathi wa Ciuri niki andu aria maingirire githaka ri aingi ona matiateithikire matiateithikire atia tondu mekuria ri aria mari mucii nio megaire migunda iria minene na iria miruru na kuria kwina kiria au no ndegane nawe wakiregana na nie niki andu aria mari micii ri ti othe aria mari micii megaire kiria gwathire ni atiriri thirikari yoka kuneanwo aria mwatuire atongoria nio meirire atiriri no magae njigua amwe makomaga ngari-ini haria mokirira makauga guku nikuo gwitu nona wona riu acio nio ndiratuga riu mari mucii acio nio wamera mari mucii acio okay tukiuge mari mucii no ni ngiuga muno ndingiuga mari mucii ni manua mari namo muno no riu ni kwiyendithiriria kwi muthungu riu nona hau ikorwo atiriri ona no makorwo matiari na interest muno na maundu maria marathi na mbere mutitu maundu maria marekwo ni aya ni gwitua maretua me interested urona kaundu kangi ndirona ha headlines-ini no nitugukorwo tukiingira thiini tukone ni ibuku ria Martha wa Karua ndireko book serialization no yathi na mbere no nyende andu riu haha umuthi ni ekwaria uhoro wa referendum ya happenite yari ya ndizi na chungwa hani aritie muno ira ni araragia uhoro wa clash ya plane yes from celebration to morning ni ibuku riu ni riega andu no mathie marirore na marigure haya magakiuga atiriri haha ningi hakianda headlines yo ici
Murkomen nĩ aragĩkorwo agĩtindĩkĩrĩria ũhoro wa kĩharo gwakwo tondũ he mathako magĩrĩirwo nĩ kũholdwo from next year tagwo CHAN magũgũkorwo makĩholderwo gũkũ Kenya, na rĩu tondũ matiragĩthondekete kĩharo rĩ nĩ maũndũ nĩ maraharakicwo mũno kĩharo kĩu gĩkorwo kĩrĩkĩte. Nĩ kĩharo kĩa Nyayo Stadium. Anyway nĩ tũkũthiĩ deep into that, tũkũrora ũhoro ũcio tũrikĩia. Yes. Tũthiĩ ũndũ ũcio no baitho narĩkia headline ndarĩkia kahanyũkia syllabus ndarĩkia ndũmĩhanyũkĩtie sawa. Okay. Rĩu niĩ ngĩkĩingĩra page-inĩ ya kerĩ. Yes. Tũkũingĩra ũhoro-inĩ ũcio wa TSC plans to recruit 8,707 teachers from January. Yes. So public school can't continue to face. So commission boss says the teachers will be hired to replace those who have since exited the service. Yes. No ona kĩũria kĩrĩa ndĩũragia bado na itanathi na mbere bado rĩo andũ arĩa ma-exita warimũ-inĩ na arĩa maingĩraga rĩ namba ĩyo nĩ ĩtwaranaga? Aca ndĩrĩ yatwarana tondũ niĩ ta campus rĩ ndirikanaga tukĩingĩra intake rĩ kwarĩ na intake ya andũ arĩa mekaga education marĩ 1,300 nyingĩ na nĩ university ĩmwe arĩa maingĩrire mwaka ũcio, koguo kwarĩ arĩa marĩ second year, third year, koguo hakuhĩ othe mangĩtarwo magũkinya hakuhĩ 5,000 at least. Yes. University ngenenge kwĩna university makĩria maigana kana nĩ ta cigana nyingĩ ona tũciĩte 50 ũhũra na 50 ĩno ĩngĩ kuga atĩ andũ acio othe mena mwĩhoko wa gũgatuĩka mwarimũ na kũingĩra TSC-inĩ. No ũrĩa mararitaya nĩguo the same number? Aca ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ na nĩkĩo wonaga rĩmwe nĩ gũthiaga atĩ gũgatuĩka mawĩra nĩ maraga na kĩ. No niĩ njugaga atĩrĩrĩ ingĩũrio mwarimũ nĩ mũndũ very important na gĩthomo Kenya kĩngĩkĩrĩrwo gũkorwo gĩthomo nĩ kĩraigwo ũrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩigwo kana kuoerwo nĩ thirikari ũrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩoerwo. Gũtingĩgĩaga shortages tondũ no tũiguaga kwĩna shortages ona mau maingĩ makĩgraduataga aingĩ ta rĩu maingĩra ngiri karehe ngiri bado no ũiguaga nĩ kũrĩ na shortage. Kũrĩ ona shortage na nĩguo ndarĩ kũhati public school countrywide continues to face teachers shortage. Na rĩu ngacoka ngoria kĩũria kĩngĩ he excerpt twathomete just the other day gatheti-inĩ ikiuga atĩrĩrĩ arimũ he arĩa kũratuĩka nĩ megũtwarwo nginya thĩ cia nanja nĩguo atĩ arĩa magĩte mawĩra nĩ megũtwarwo thĩ cia tũkarigwo atĩrĩ nĩ kũratuĩka kwĩna shortage. Okay, explanation ĩyo itanyitaga nduĩkaga mwĩrore-inĩ wa gĩtwĩre no ndinyitaga ũrĩa tũrauga twĩna shortage. Ngacoka ngakĩigua he angĩ maratwarwo nja one kũrĩ maratwarwo nja ningĩ twĩna shortage atĩ ningĩ angĩ makuga matirĩ mawĩra. Nĩ ũrona nĩ ũhoro wĩna kĩrigithia nĩ rĩmwe kĩnene rĩmwe nĩ ndigagwo ũrĩa gũthiaga na mbere. Atĩ kũringana na ũrĩa mekĩte breakdown ĩno ya recruitment primary marenda arimũ 5,862 junior school no 21 secondary nao nĩ 2,824. Yes. Koguo toto nĩyo ĩragĩũka namba ĩyo. No na ithuĩ by ithuĩ oho nĩtwaugire tũrĩkirie ta nginya opportunity o gũkũ rĩu ithuĩ tũtikĩrĩ na gabomu tũngĩenda kũmatarĩria twĩna channel tũretha arimũ. Yes. Ũngĩkorwo wĩ mwarimũ qualified ũngĩhota gwĩka maũndũ rĩu ta maya ma gũthomithania online wahala namba itũ ĩrĩ hau ũguo thĩ tũkũranie hamwe o tũgĩetereire mawĩra maya. Atĩ wamela wahala wahala nĩ problems ĩngĩkoragwo nĩ hala. Nice. Wĩra wega thuri. Very good. Rĩu makĩigua niĩ ndakĩmwĩrera gabomu nĩgetha ona mũkĩingĩre ngurubu-inĩ ĩtĩkĩra gũ-subscribe nawe mwarimũ oho tũrĩmũheaga nginya opportunity o tũgĩthiaga na mbere on the go. Yeah. No ambe thiĩ na mbere mwena wako. Niĩ ona ũngĩthiaga na mbere tũingĩra page ĩyo rĩ ha nĩho rĩu ngwendaga kwarĩrĩria ũhoro wa freedom heroes. Hau nĩho ngwendaga kwarĩrĩria ũhoro wao mũno mũno tondũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa aya ũrĩa marĩ freedom heroes aya ũmũthĩ kwĩ Jamhuri nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wao. Rĩu gũgatuĩka tugire to mũtitũ andũ maingĩraga nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo
mokaga in hand nĩ ũrona gũgakorwo kwĩna arĩa marenda kũgather intelligence gũkĩra itungati metagwo itungati gũkĩmera atĩrĩrĩ kũmera kũrĩa etagwo atĩa kũrĩa ũrĩa kũratuĩka kũrĩa nja no menyaga matikĩrĩ na news matirĩ na news maheagwo updates nĩ updates matirage makĩrĩ forest na kĩ he arĩa mokaga makamera atĩrĩrĩ ira mũthũngũ nĩ arokĩte kũrĩa gwitũ areka ũndũ mũna rĩu nĩ mamataragĩria he mũthuri ũmwe wĩtagwo Joseph Muthemũrage nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo Kizimbani. Rĩu no ndĩrĩthome nyendete gĩthweri mũno. Yes, nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo Kizimbani na mbica ĩno ĩhũrĩtwo haha rĩ anyitĩte the original manuscript ibuku rĩrĩa adocumentaga tondũ maũndũ maya nĩ kũdocumentaga ngakĩrĩa mũndũ mũthomu nake kũdocument mĩaka ĩni hatarĩ andũ arĩa nĩkĩo gwatuĩkaga rĩmwe nĩ waingĩraga fomu-inĩ ya athũngũ ũkaingĩra ũgĩtua ũrĩa wĩkĩrĩa kũrĩa thĩinĩ na nĩwona rĩtwa rĩake nĩ Joseph rĩmwe nĩ watuĩkaga nĩ ũbatithio nĩguo hote gũthomera cukuru ya mũthũngũ ta rĩu we ũngĩaĩtire Njacĩ wa Mũturi wathiĩ ũkamba ũkerwo ũkaheo the tĩtagwo atĩa gospel of the Bible it's called C Mark, Luke, John, Peter na mbere ũngĩina rwĩmbo rũrĩa twainaga Mathayo, Maruka, Johana, Aktumo acio weragwo rĩu wanengeragwo icio atĩ nduga Peter ndarĩ ho we wa maindo marĩa ũrarĩa we St Peter the Rock wĩrĩga kanitha rĩ tondũ woka gwĩcambia rĩu kwĩkũ atiga maũndũ maingĩ twandĩre na story reke ngohe story atiga maũndũ ma kanitha Iraruto nĩ aretete andũ a kanitha anyway nĩ ga story tũkwaria baadaye nĩ ndona haha ngathĩti-inĩ nĩ ndawona haha ngathĩti-inĩ aya mũndũ eragwo acagũre rĩtwa wakenio nĩ John kuma hau ũgetwo John Njacĩ we ũngĩerirwo by the way thura rĩtwa rĩrĩa ũngĩtwo rĩa gĩthũngũ ũngĩtagwo rĩu wĩtagwo korwo nĩ waheirwo rũtha ingĩaheirwo rũtha njagũre no menya cio waneagwo ma Bible ndũngĩaneirwo rĩngĩ nĩguo ndĩrauga rĩu ta thaa ici ũngĩrwo wĩte rĩtwa no rĩega rĩu ndakinengĩirwo no ingĩrwo ndĩcenjie rĩ ndingĩĩta rĩu no ndingĩĩta rĩa gĩthũngũ atikaba ndĩĩte Kenyatta something tire vani ngui ndingĩĩta rĩtwa no wĩte Vin Diesel we tũthiĩ na the kana Kamlesh Patni na nĩ tũngĩtũra rĩu magoti-inĩ ndingĩenda wĩtanio nawe we Kamlesh anyway mũthuri ũyũ nĩ ugĩte wega mũno nĩ arauga ona nĩ aheanĩte ũhoro akauga atĩrĩrĩ ona stigmatization ĩrĩa yarĩ kuo yokire hĩndĩ ĩyo rĩ atumia nĩ metigĩraga mũno tondũ athuri ao manyitwo rĩ athũngũ mathretanaga na rape nĩ marĩpagwo mũno like ngũria rĩu thĩna ngũhata mũndũ mũkĩgu rĩu ngandakũria atĩa ũria nĩkitonaga kĩrĩa athũngũ akũrũ yani athũngũ akũrũ Kenya arĩa marĩ kuo kana arĩa marĩ victim of circumstance torĩa mũcaina agĩũka kwa kabara rĩ kwĩna tũmĩcaina tũingĩ mũno ndagũkũrora tũtarũkĩirwo reke ngĩkwĩre kĩrĩa gũthia nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa kũnja ndũrĩ wakorana na pointi mararia rĩu mixed race tũmũndũ tũerũ tũkoragwo na njuĩrĩ kĩrĩa ndũrĩ wakorana na tũmwe no hinya tũingĩ nĩ tũrarĩgoka tũkĩte na kĩ ũguo niĩ nĩ njũĩ kadhaa na ũtuĩkaga wa trace lineage yao marĩ anda mũthũngũ nĩ ũrona matiagĩkũrire na trauma nene mũno rĩu no amenya rĩu mokaga ndĩraimagine umĩte cukuru ũgacoka ũgakũrĩa gĩtheri ũgũthiĩte magũrũ ũmatwĩra mathoma mathiaga cukuru magũrũ rĩu kĩrĩa gwekire nĩ atĩrĩrĩ mũthũngũ ũrarĩa thĩna nĩ kĩndũ kĩũru rĩrĩ nĩ ũrona mũthũngũ njũkũra nĩ ndĩranyita kiũ ũrĩa ũrauga point kĩrĩa mekaga rĩ ũngĩciarwo nĩ mũthũngũ na mũndũ mũirũ jinsi ya mũthũngũ ticio ikoragwo ci nyingĩ hau nĩ ũkuoya werũ wake nĩ ũkuoneka wĩ mwerũ no nĩ ũkuoneka na bado we wĩ Mũkenya
to ciarĩtwo nĩ athũngũ erĩ tondũ acio magũciara marĩ erĩ nĩmo ona njuĩrĩ yaku ĩkumĩra ĩ white maitho ma blue na kĩ but melanin itũ nĩ tũmaga nĩ ĩkoragwo maitho ma blue makora maitho ma blue na ndĩ marora makora nĩ ma blue kĩo metagwo the devil in blue eyes okorwo nĩ ũraigua kĩndũ ta kĩu nĩ njiguaga no ndamenya nĩyo devil hai kũringana na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha nĩ Joseph Mũthee Mũrage rĩ nĩ maũndũ maingĩ ma kũmakania na no nyende mũndũ athiĩ page ĩyo ya kerĩ ya Standard amenya tondũ yandĩkĩte mohoro mau mothe yandĩkĩte ibuku rĩrĩ yothe kana rĩrĩ mothe me Kizimbani no haha rĩ haha nĩ marageria gũtũnengera type of a review kũrĩ mũthenya wa Jamhuri reke tũthiĩ ũhoro-inĩ ũyũ wĩ ngoro-inĩ yaku gĩtina alarm after trees equivalent to 5 forest vanish in 6 months rĩu marauga mĩtĩ ĩrĩa vanishĩte nĩ ta kũiganania Karura forest cigana 5 harĩ mĩeri o 6 harĩ mĩeri 6 ũcio ũkagĩkorwo nĩ ũndũ ũranditũhĩra mũno ngoro-inĩ tondũ arĩrĩ ndĩra imagine nĩ njũĩ mũtitũ wa Karura ũrĩa wĩigana na andũ arĩa manakorwo Karura nĩ moĩ mũtitũ ũcio ũrĩa wĩigana rĩu nĩ mĩtitũ 6 asa mĩtitũ 5 harĩ mĩeri 6 mĩtĩ ĩno rĩ logging ĩno ĩtagwo logging nĩ mĩtĩ gũtinio no ũcio nĩ ũndũ mũru mũno nĩ ta ũrĩa wa happened in Mau Forest na ndĩtinagio gĩcokagio nĩona rĩu ona mĩtĩ ta ĩyo gũtinio gĩcokagio gwatuĩkĩte atĩ mĩtĩ ĩrenda kũhandwo nĩ 13 billion kana nĩ mĩtĩ igana gwatuĩkĩte Mr. Masgo augaga nĩ gwĩka atĩ kwarĩ mũthenya wa birthday anga yake akiuga kĩrĩa arenda nĩ mĩtĩ ĩyo ĩhandwo niĩ ndikĩũĩ nginya tũgĩkĩheo mũthenya wa kũhanda mĩtĩ no niĩ mwene ndirĩ ndakĩhanda niĩ ndahandire ndiahandire mũthenya ũcio tondũ ndonaga thigũkũ ĩyo tondũ nĩ handĩte maita-inĩ maingĩ ndanahanda ona gwitũ mũciĩ rĩ nĩ ndĩ mĩtĩ ĩrĩa twaneagwo nginya nĩ guka tũkerwo mũndũ ahande wake nĩũrona mũndũ ahande mũtĩ wake anyway nĩ ũrateterithia handũ hau ndĩrageria gũkũavoid no ũrathira kũhanda kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ mahĩtia mũno ũhandĩte igana mwaka ũyũ ngĩũka mĩtĩ kuma rĩrambia kũhanda we kuma hĩndĩ reke tugaga na mĩaka ta rĩu mwaka-inĩ ũyũ ndiagĩte 6 mwaka ũyũ tu yama ĩrĩa rĩu yama kaĩ twaria ũhoro waku no kũririkana ndĩraikana ũrĩa ũkugĩte kĩ na wateterithia ndĩraria rĩu mũhoro wa mĩtĩ ĩrĩa ngĩkũhe kĩruru ĩyo handĩte ndauge 6 ndiagĩte 6 ngauga atĩrĩrĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩingĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa mĩtĩ ĩplayaga part in our environment mĩtĩ nĩ mĩega mũno nĩ ĩteithagia na kũigua atĩ he kũndũ logging ĩrekwo mĩtĩ no gũtinio ĩratinio ĩpakagwo ĩgatwarwo na ĩno ĩkoragwo ĩmwe nĩ ya export by the way tondũ ici ĩratwarwo China na India kũringana na information ndwakiona ici rĩ nĩ type ĩrĩkũ nĩ eucalyptus so reke thome gakĩrĩa gakorwo gĩthiĩ na mbere billions of eucalyptus tree have been harvested to produce vinasse that are exported to China and India leaving the local environment and the timber industry in crisis nĩ ũrona na ũmenye mbeca ino iria ona export ino ndĩcokagĩra mũkenya wa kawaida nĩ gĩtang'a kĩ handũ kĩna kĩrĩa gĩkĩ kandarathi ino ya gũgĩtinia mĩtĩ ĩgĩtwaragwo na rĩmwe haha nĩho njugaga rĩu thirikari ĩkĩingĩrĩre tondũ wa rĩrĩ no yo ĩ hau thirikari gũtirĩ handũ thirikari ĩtakoragwo reke nguo no na nginya mũng'arĩ-inĩ ũrĩa wacang'o nyuagĩrwo na kũu kwanyu rũĩ makorwo marĩ involved gwitũ kaĩ thirikari ngũria atĩrĩrĩ thirikari rĩ ndauga kwanyu rĩ tiga ũbuthi rĩ ũbatiĩ kũrirĩti ti kwanyu atĩ kwanyu ũrĩa ndangĩtĩkĩra mũmbunge witũ ndangĩtĩkĩra mũmbunge wanyu rĩu nĩ mũndũ kĩrĩa mũno tigana na mũmbunge ndĩrarĩ ũhoro wa ona mũmbunge wanyu arokĩra kũna mũng'arĩ ona chief wa kwanyu na sub chief makorwo makĩmenya nĩo mabazenga na tarĩngĩ ona baithĩ ona ũndũ ũngĩ ndĩranotire na niĩ ndigwatete mũndũ tondũ na rĩrĩ ona reke ngohe gastori kangĩ divert kidogo nona sub chief wa gwitũ ndikaniaroragĩra angĩrorera niĩ akĩrĩ ũhoro ũrĩ ho ekĩte atĩrĩrĩ ndikana nĩ gũthitangaga andũ acio mũng'arĩ mũno amathitanga makiuga magĩrwo rĩ mateng'eraga kuo
kwa gwĩtwo kwa DC ka kwa ũcika kũu kũnene rĩu wabici icio nene magathi makiuga atĩrĩrĩ mũng'arĩ ũraigua roka tũraka gũthitangĩrwo rĩ ũrauga nũ ũtũhete wĩra na nĩwe nĩ gũchoma tigwekaga rĩu agoka gũtũthaitha ũĩ niĩ no kũgeria ndĩrageria kũrũnga ciana cianyu kĩkĩkĩ tigai gwĩka maũndũ ta mũtũ nĩ mũrenda kũbutithia wĩra na ndeto ta icio kari ti mũingĩ wamwĩraga umĩre athiĩ ngate andũ ka nĩkĩ mũingĩ ũramwĩra mũingĩ rĩu mũingĩ na mũingĩ nĩguo ũcio mũingĩ wa gathagu wothe nĩguo wĩ kong'o hau ndakĩrĩ na bahati ndamũiguĩra tha mũthuri ũcio mwamwĩra mũthuri ndũinũke rĩu okaga akaria na kĩeha kauga rĩu rĩ niĩ rĩ ona ndĩrahucika kũnda njohi ici kĩkĩkĩ mũtitigane na niĩ ndĩmũrutĩre wĩra korogoco arĩa mararutĩrwo wĩra mathire kũmũripoti tene kamwĩra mũthuri mũthuri rĩ mũthuri inũka mũthuri ndũinũke ma na nĩ ũkũhũrwo na rĩu rĩ tuma hau ha mĩtĩ wauga ũhoro wa itana rĩu twakĩmera thirikari no niĩ ingĩũrio rĩ nĩgũkinye handũ tuona nĩ gwathũkana mũno rĩ tumĩre bara tondũ rũngane mĩtĩ ĩtigwo gwĩkwo ũrĩa na ndĩraigua bado ona green belt movement nĩyo yarĩ ya Wangari wa Maathai exactly no ũcio nĩ ũhoro different he bara ĩtagwo Limuru Road ĩno kiumĩte Nairobi harĩa Parklands ĩkahĩtũka ũguo ĩgathiĩ Rwake kĩrĩtie Ndenderu nginya Kabuko yambatĩte ũguo bara ĩyo rĩ nĩ ĩkoragwo ĩhutĩtie Karura Forest ĩhĩtũkĩire Karura Forest rĩu marauga atĩrĩrĩ nĩguo bara ĩyo expandwo rĩ nĩ kũroneka he a part of Karura Forest ĩrĩa by the way Karura Forest ĩkoragwo na indigenous trees nĩũrona mĩtĩ ĩrĩa ĩkũu nĩ mĩingĩ ona King Charles nĩ okĩte na akĩingĩrio kũu juzi 2023 very indigenous trees na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ ĩgũtinio nĩguo kĩ bara ĩyo expandwo ndĩrakwĩra andũ acio nĩ matiratanya atĩ kũhutia handũ hanini ndĩraigua nĩ mekũingĩra makũingĩranga na kũu thĩinĩ ndĩraigua nĩ mekũingĩra na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ wĩna kĩeha na ti-itherũ wĩna kĩeha ndĩrageria gwetha ĩni ĩno so marenda kũhutia 51.64 acres of land that is equivalent to 29 standard football pitches nĩũrona ĩyo nĩyo mĩtĩ no menye nĩ rĩrĩ mĩtĩ ĩyo rĩ nĩ indigenous mũtĩ ũmwe ta ũcio gũkũra mũtĩ indigenous nĩ kuga mĩtĩ ya kĩemerera ĩrĩa yenyewe mũtĩ ta ũcio gũkũra it doesn't take ati a year or two he mũtĩ ũngĩkora wĩ Karura ũkũrĩte mĩaka ta 15 nona wĩ hau rĩu ta njĩra nĩ woka weherio ona wa replace mũtĩ ũcio surely rĩ Tuna vegetation cover kwanza hiyo mumenye niyo giteithagia Nairobi gukorwo gwi cool iyo ingehera kandi mathomero ria andikitwo haha page 8 so the state sued over plan to hive of Karura land for road expansion. So lobby argues plans to expand road without obtaining an impact assessment license violate right to a clean healthy environment. Rĩu no green belt movement yokwaritie nĩyo magĩtwarĩte thirikari kũmĩcu nĩũndũ wa kwenda kuoya 51.6 acres parcel of Karura Forest nĩgetha ma expand bara ĩyo ya Kiambu Road na nĩ gũcost ciringi 38 billion. Yes. So bara ya kĩrĩa ĩtagwate Kenha na andũ angĩ haha China angĩ ndĩmona na kũu gwitũ Sino Hydro Corporation nĩo magũkorwaga kĩrĩa-inĩ gĩkĩ no reke ngũrie thirikari ĩngĩtua nĩ yatua nĩyo final rĩu tondũ wa rĩrĩ no igoti no rĩrũgamie igoti rĩ tuge green belt nĩ maingĩra mauga atĩrĩrĩ tũtirakenio nĩ ũhoro ũyũ nĩ korwo wĩna stand na kĩ nĩ igoti nĩ rĩthiaga rĩkarũgamio no nĩ ũĩ magoti ma Kenya ũrĩa makĩruta wĩra kahinda tũrĩ ndũgũtinda ũkĩrwo nĩ ũĩ nĩ ndagĩka ũigue nĩ kwahĩtũkio na bara nĩ important than kĩrĩa na nĩ ndagĩkwĩrire ũkĩririkana mathaa ĩtagwo Wangari wa Maathai nĩ aregire Uhuru Park yako building yendaga gwakwo nĩ Moi nĩ twekire sometime back tukiuga a time like that in history nĩ aregire a story building yarĩ yakwo Uhuru Park thĩinĩ ĩrĩa thaa ici gũtingĩrĩ handũ andũ mangĩthiaga kũhurũka nĩ ũrona gũtirĩ handũ ũngĩikara thĩ atĩ hena atĩ ũkugĩte atĩ nĩ warũgamirie ũrĩa Wangari wa Maathai
Mother Karua ndama confuse no menya atumia acio erĩ they play a very big role in my brain ndimendete muno ndugutwara kwa Wangari wa Maathai ni wana kũu gwitũ niguo nĩ njũĩ na wakũrĩa guo Nyĩrĩ Taitũ mutumia Taitũ Nyĩrĩ mutumia mwega muno her soul rest in peace. Yes. Tuthio horo-inĩ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa tutiagithie mambura rĩu ma Christmas ona nĩtũingĩrĩte twĩ mweri 12 rĩ ona ũbatiĩ gũkorwo tũkĩigua jingle tũbatiĩ kũmahe vibe ya Christmas gũkũgua na twĩkĩre makĩrĩa tawata mahaza mamenemene kari aya twĩna nĩ ndĩrata mahaza ndio kaveta menemene tũbatiĩ tũmahe vibe ũyo rĩu haha rĩ so explain how to spot counterfeit as you shop for December festival no rĩu ona kĩrĩa kĩrava kĩanĩrĩrĩ kaĩ kũracopwo kĩndũ kakũracopwo gacopingĩreko nĩ acio nĩtũkwenda kũmenya nĩ aya nĩ ũrakĩmahe idea ya ũrĩa atĩ mekũmenya indo counterfeit no ũracop no mũgĩthiĩ shopping icio mũtikanandiganĩrwo tondũ adopt me nĩ adoptwo tondũ niĩ harĩa thirikari ĩndwarĩte ona ndingĩciria rĩtwa shopping kĩongo-inĩ shopping marashop na mbeca irĩkũ na mbeca irĩkũ na hĩndĩ ĩno nĩho gũkinyaga andũ makũria kana nĩ ũrainũka wamera baithĩ njũrĩtio nĩ aingĩ nĩona ndĩ wĩra mũthenya ũcio nĩ ndĩ wĩra baithĩ na ndĩ wĩra ngakorwo wĩra nĩ marakĩona ithe mũtiona batirora ndĩ no ngahe ũndũ nĩ kũrĩ ũndũ mũhithe ona tũngĩkaga gũposti nĩmũkamenya hau twakuirwo wala no kũrĩa mawĩra mangĩ tũkĩrutaga behind the scene rĩu rigua niĩ ona ndigũtinda ngĩtarĩrie tondũ ndiũ nĩ ndũ mũragũra ngũmũhe ũguo point mapointĩre tondũ okay check the price ũrore bei check the place rora harĩa ũragũra check the packaging and the labeling rora kaũndũ kanyamũ kau gapakĩtwo na gakekĩrĩtwo label aya your perspection ya kaũndũ kau insist on secure transactions tondũ kũrĩ insecure ta irĩkũ rĩu ici kwanza ici cia web make sure nĩ secure tondũ hota kũmake kana ona make payment matigwo na access ya kĩrĩa yaku ũgũtahwo gathuri ũkũgĩranio ũgũnyitana o rĩmwe ũkũingĩra 2025 wĩ mũndũ ũmwe mũharu mũno na mũrakaru na mũrakaru ũtienda ũthiĩ wĩ mũrakaru mwaka ũyũ ũngĩ be careful when buying medicine online so ĩyo nĩ ũkũrora hau page-inĩ ĩyo oyo ya gatatũ so ĩyo ĩngĩ nayo nĩ be vigilant when buying from abroad by the way ona ithuĩ kũrĩ indo twana order cia online wĩra ũyũ tũrutaga handũ ndaharĩ kai twaiguaga kũrĩra na nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ aingĩ kĩa mũthemba ũcio we rĩu hau tuĩka very careful and vigilant wait rora weight ya kĩndũ no rĩu ndĩrarigwo atĩ ndonda nyamũ teno teno ngũmenya atĩa rĩu weight ĩbatiĩ gũkorwo na kilo 5 kilo 2 kana atĩa no mĩa tita icio marauga no ningĩ hau bado no wende kũmenya tondũ ona microphone ona stand ĩno haha no mĩa no ũmĩthukie ũguo wĩigue kĩndũ kĩu wenderio atĩ anga ngiri cigana nginya afu wĩigue atĩ nĩ wamĩthukia ũkaigua ĩno yahurutwo nĩ yagwa ũkona hau nĩ wekwo atĩa nĩ wakunĩkwo haya ĩyo ĩngĩ nayo research the reputation research the reputation of the seller and read customer comments ĩtagwa Shiko High Style reputation yake angere igũrũ tondũ onake mwenyewe nĩ akwĩraga ndĩna indo icio bonoko na ndĩna indo icio njega kũringana na mũhuko wa ũrenda kĩ rĩu nĩ ũmwe nda recommend koguo he kĩnyamũ by the way he kĩnyamũ ũngĩkĩra ona iratũ ici iracoka kũgũrwo wagĩkĩra thikũ igĩrĩ wagĩtiga bara tondũ wendeirio angĩanga 500 bora nĩ ruku noyo make sure wamĩkĩra indoors tondũ watiga cũrũ kana ũthiĩ ũgacainĩre andũ a Nairobi na nĩ maracimenya arona wĩ mũndũ mamatana sawa karigwo rada mzee rada ĩyo ĩngĩ nayo buy
from non-genuine distributors and e-distributors line ta Dama Mobile Spare. No rĩu mwagũrĩra acio arĩa tũreyũkĩria mũgatũgũrĩra makagũra rĩ na nĩkĩ okay we ũgũra ithuĩ nĩ tũtirĩ na mbeca nĩkĩo tũragi ũguo wathe tũngĩrĩ nacio tũngĩramenya andũ arĩa tũngĩrendagia indo iria nditũ no ũyũ mũtikamũthikĩrĩrie mũno nĩ Msaliti ota kũigua kĩrĩra ũguo coka igua tũkĩingĩra mwaka ũyũ ũngĩ na ngari anjĩta Msaliti niĩ ndirĩ Kasongo ũhoro ũngĩ twĩnaguo haha nĩ wa mathomera niĩ ona kĩndũ ndona haha nĩ atĩrĩrĩ he mĩthako yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ-take place in Kenya ĩtagwo CHAN rĩu kĩharo kĩrĩa one of the kĩharo kĩrĩa gĩgagĩtũmĩka rĩ nĩ Kasarani nĩ kĩrĩa ũrĩa arateng'eria gĩakwo nĩ gĩakwo Kipchumba Murkomen mũndũ ũyũ kwanza no amenya niĩ ona he kaũndũ keo kamakirie na Kasongo mena Mr. kĩrĩa tondũ nĩ amakirie ndamakire tondũ harĩrĩ nona hĩndĩ ĩrĩa mekire madisbandire andũ aya maminister othe ma-CS hĩndĩ ĩrĩa mainũkire Kipchumba arĩ ũmwe wa andũ arĩa twarakaraga mũno twarakaragio mũno nĩwe na akoretwo kacũ ya Obina akiuga mũcibino agiria ngai igana rĩa kwanza arakarĩtie andũ mũno arabu rĩ gũthũkia mũno Kasongo kamwĩrire mũti ũrĩa mũĩ no mĩa mwĩkĩrire kĩ youth and sports ũyũ mamĩre kĩongo rĩu amerire ngũmũikarĩra kamũkĩnjũĩ inyuĩ mũtinjũĩ rĩu kĩharo gĩkĩ rĩ gĩakĩrutĩirwo mbeca kĩragĩrwo gũkorwo kĩrĩkĩte tondũ nona kĩndũ gĩtagwo preparation unless you're work na army na Kenya Army nathikana tondũ harĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa nĩ wakuire nĩ president ũrakuire wa mũico nĩ Kibaki kana nĩ Moi who died first ngweteire ũgote mũndũ ũrĩ muoyo ngũria gathuri kahara atĩa mũndũ awĩra gũkwa wa mũico rĩ no aca reke tuge atĩrĩrĩ nĩ Moi akuire thutha ũrĩa nĩ Moi rĩ akua he kĩharo gĩtarĩkĩte gĩatũire by the way gĩtarĩkĩte for a long time gĩtagwo Nyayo Stadium nĩ either Moi kana Kibaki okay whatever pathire Kabaraki mbere ya Uthaya kana Uthaya mbere ya Kabaraki director nĩ agũtũrorera tu confirm rĩo tũgĩthiana na mbere tũtienda kũheana ningĩ mũhuhu either of the two kĩharo kĩu gĩtiarĩkĩte for a very long time nĩguo director nĩ arĩkia gũtũrorera atwĩra no wehereire wa mũico mũthuri ũgwĩtwo Emilio anyway na ndaiguire andũ angĩ matiamenya rĩtwa rĩa gĩthũngũ video nĩtũkũmekĩrĩra mone mũigua ground ndioĩ rĩtwa Rusungu rwarĩ rũritũ anyway mathondekire kĩharo kĩu haraka mũno tondũ ati within 5 days nĩ kĩarĩ complete na ready to gwĩka process ĩyo ceremony ĩyo ya Kibaki but me I don't know how military ĩrutaga wĩra military tondũ ona hĩndĩ ĩno Sonko aremwo nĩ kĩrĩa rĩ nĩ Nairobi rĩ manengera mũndũ ũgwĩtwo Badi ndĩrakwĩra Major ũrĩ hau achapa wĩra nĩ mchapa kazi yagũtha wĩra nginya hakuhĩ baithona nĩ kwambĩtie debate ya rĩrĩ kana o county yabe enayo kĩrĩa they were calling it what kuna jina alikuwa anaita ndingĩririkana ndiona ndirarikana wega no wĩra ũrĩa arutire nginya nĩ watigire andũ makĩenda kaũndũ ta kau ka embrace I think to all the counties yes kĩaragĩrĩria hau maũndũ ma Sonko agweta Sonko very nice Sonko rĩ ila nĩ kũrarĩ na acquittal rĩu gwa Sonko's acquittal in a 20 million shillings graft case overturned retrial ordered rĩu rĩ nĩ kwarĩ na kohoro kwa acquittal rĩ nĩ atĩ nĩ ũhoro ũcio tupiliwe mbali ũkorwo ũkĩigwo kando biũ naigua gũgĩtuĩka atĩ gũtiagĩrĩirwo atĩ ndwarĩ mwega ndwakinyanĩrĩire ikĩro no rĩrĩ Justice Nixon Sifuna nĩũrona wa anti-corruption wa high court rĩ nĩ araugire atĩrĩrĩ Sonko ndekwa acquittal na cira ũcio nĩ ũcokio riko they go for a retrial cira ũcio ũguo rĩ warĩ accused of corruption kũrĩa 2019 kwatuĩkaga atĩ nĩaneanĩte a bribe of 20 million shillings nĩũrona to influence a revenue collection contract at City Hall nĩũrona
rĩu ũhoro ta ũcio rĩ no akĩona nĩ mũritũ rĩmwe no ngakena mũno tondũ igoti rĩmwe rĩrĩ tũririkanagia atĩrĩrĩ ona andũ aya matirĩ na hinya mũno kũrĩkĩra tondũ angĩrakwitirwo nĩwona rĩu nĩ acoka Scott free tondũ niĩ mũndũ ta Sonko nĩ ndoraga agĩka tũndũ ekaga online nĩũrona nĩakoragwo na TV ĩtagwo Mike Sonko TV ndĩmĩbuataga mũno na we ona tita Moses Kuria ndekuga atĩ hakwaria nĩ ngwaria ũyũ aragia akaruta ũrĩa wĩkio uga kĩrĩa kĩ hakiri akunda kanyamũ aheanaga ũhoro akaropokwo arutaga kũruta ndonete agĩfront na mbeca ona nĩkĩo ndamaka ũiguire ndazuba ndũnakĩnjũria nĩkĩ Zuba ile nĩ rĩrĩ ndĩraga mwĩra wa ngoro ũtagwo mwĩra wa ngoro atĩ tũngĩthura andũ arĩa mena mbeca mũndũ ta Mike Sonko na kĩu tũtuaga by the way kaũndũ kau atĩ mũndũ ũcio ndangĩhusika na maũndũ ma graft ma corruption to mũndũ ena indo ciake mũndũ arĩmĩte tene ucoke wigue nĩ ehusisha na maũndũ ta maya ta rĩu haha hena 8 counts iria initially thutha ũcio DPP later amended the charge sheet and brought additional charges of abuse of office bringing the counts to 13 imwe ciacio cia maũndũ maya ma charges iria nacio nicio cia rĩrĩ corruption conflict of interest money laundering accusation of proceeds of crime mũndũ ũmwe ngai mũndũ ũmwe macio maũndũ mothe anyway na nĩguo akĩhana gũkorwo na mbeca rĩ no gũtuĩkaga ona he mũndũ wĩtagwo Miguna na nĩugaga atĩrĩrĩ Sonko nagĩrĩirwo nĩ ambe acokio njera tondũ nĩ umĩte Shimola Tewa Sonko no amenya arĩ muoho uga ndarĩ arĩkia gĩfungo gĩake kũra kana oga nĩ kũra morire njera rĩu no amenya gũkĩũra kwao nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa ũkarĩhwo ũgakĩhongana tondũ no akĩmenya thirikari gũkũ ũrĩa maũndũ makwa ũgakĩhongana ũkerwo atĩrĩrĩ we uma tuothiĩ atĩ no arĩ muoho Sonko atanaingĩra in the limelight rĩ ũkorwo atĩ rĩu nĩ Sonko ũrĩa tũĩ rĩ jamaa alikuwa mfungwa but Sonko you know anasemanga akimaliza high school akirĩkia high school arĩ millionaire fegine yake nĩ asavete mbeca makĩria usevu wewe athũkũma ulisikia wapi nĩ mbere na kĩndũ kĩrĩa asavete nĩ meme kĩndũ kĩrĩa asavete mwaka ũcio ingĩrahĩra mwaka wa 2024 ngai mũira thimũthe ndĩrĩ haha kĩndũ kĩrĩa asavete mwaka ũyũ gĩũka gũthira rĩ no meme mwaposti screenshot ngasave ka post kĩndũ kĩngĩ no tũgũkiuga atĩa ini mwaka ũyũ ũroka rĩ nĩ mwaka waku ndiĩtĩkagia maũndũ makanitha no rĩu ĩroreke nyamũkĩre amũkĩre tondũ wa rĩrĩ na nĩ nĩkĩ kĩngĩ ndĩrona nona mũndũ wothe wanaga kwenda gwĩtanio naniĩ hau mbere na mũndũ ũtarĩ wakorwo aya nĩ ahiki ararĩrĩrio nĩo ndĩradresi arĩa mana ndega tondũ ndasti nĩ ngĩonete nona mwaka ũyũ tũrorete mwaka makiga arĩ boy yakwa angakĩki makenda gũkorwo magĩtanio naniĩ ũcio waragĩrĩrio ũrĩa ndĩmũĩ koguo wĩkĩritanie nani o rĩrĩ wĩna kahinda o thaa ici ndĩmũhe chance tũtanaingĩra mũke tũsave meme tũtanaingĩra gũsave rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũsave very nice 2025 nĩ iroka tũtware news-inĩ icio rĩu nĩ icio rĩngĩ ndĩnayo haha rĩ is Matiang'i Mr. Matiang'i is accused of meddling in 2018 toxic sugar scandal ala Matiang'i court told sugar imported from Egypt was safe for consumption but was branded toxic due to political interest. Wow. Matiang'i ũrenda kuga rĩ ũmwe wacio man nĩguo kũratuĩka Matiang'i naguo matukĩrĩ na hopes rĩ nĩguo ndamaka tondũ ndĩramaka nona Matiang'i twĩna hopes nake mũno personally nene ona andũ arĩa marakĩfrontwo gũkorwo no makorwo makĩenda gũcenjia Kenya in years to come Matiang'i nĩ andũ nĩ marari ũhoro wake mbeũ njĩthĩ nĩ rauga he's one of the people arĩa mangĩkorwo makĩrora makorwo magĩtuĩka leaders rĩu ningĩ na andũ ta Okiya Omtata Martha wa Karua andũ ta acio tondũ rĩu he a certain shift irenda gwĩkwo ndikĩũĩ wewe mwena ũcio kuona atĩa ona niĩ ndĩrona rĩrĩ gũcokia ũhoro wa 2018 rĩ kũriũkia ũhoro wa 2018 rĩ
I think even this nini is hahari hena kohoro hena kajenda kaida mundu uyu ri ni kurorwo aroretwo akaigirwo kagerio akonekana hena potential nene kana ona ground no kwa ground ira shift no tuko ground mwena nga wake muno tondu bethe ona ngirora blog na fiki ona poster ndirona andu mabeti kuruta poster ciake na ngofia cia 2027 cia matia that's very good makarora makona muthuri ukoinuka ukenda no tarenda uikare okuu mucii tondu ni marariukia mutahi kagwe nao badala ya kile aragwetwo handu tutaringa ni kurega aregete ta ingiti kugwetwo tagwete tu makamenya makumwetherera riu maundu ma ma toxic sugar na ke mucokie uhoro ni tukubidi tuurore na thiini kiria ona inywe eroreri itikirai gukuthoma na kugia na information tutaukirwo uhoro uyu ni politically no korwo kuri ndu hithanitio naguo wa kumuhura giciaca na kumunina biu ndakana gikirugame 2027 avae kana support mundu ng'ania niguo yes yeah so aya tukiriki okum turia magoti-ini kuri uhoro ungi haha tutangiruga DCI get notes to probe Tatu City over money laundering. Okay Tatu City eno itio twirega kuona mundu wariria ena marakara maingi muno muthungu wariho akilecture governor wa Kiambu nigo twikana yarada go sabotage na gutwika ngaki migunda yo ya kwanza hideo kware hede thina muno tondu twara ni urakigua wa ukihituka tondu ithu turi kiri andu a Kiambu twikara guku twikani ucemanagia na tu Kimani wa Matangi delivers Nirasemania tondu tu twandikitwo guo twingi muno nikio hagicoko kaigua horo toyo ri ati ona ni ararega undu toyo na mbere ati ni undu ni arenda kindu undu ucio ndakimakirie muno. Today in history. Yes. Kauto tigiaroga. December 12, 1971, President Jomo Kenyatta appears for the first time in the full ceremonial gear of the Commander-in-Chief of Kenya Armed Forces during celebration to mark the 8th anniversary of the country's independence at Nairobi Jamhuri Park. He called on Kenyans to uphold unity, courage and hard work to help to develop the country. He is seen here with the first lady, Mama Ngina Kenyatta. And hau ona kire tugirora muno ni riri maundu maya aririe magi celebrate the 8th year ya anniversary yore maundu maya aririe he called on the Kenyans to uphold unity. Kwena unity itura itagio kwena unity Daisi ndigiuga ni ria yagirio gukorwo ho miaka yo ni mingi muno 1971 ngina thaisi ri na heto undu turagiana na tuo twa unity na kiri kuna tribal clashes na kiri ndigiuga ntukinyite so courage and hard work courage hau ni gwitikira tondu naona riri tondu ni urona ngina courage iria ngina imwana nini ciena kumera farari ni njega courage ni gweterera and hard work gwituma andu ni maretuma no hari iguru matiragikuo wana alafu ona hard work ndiri ho no hindi yari hard work that is smart work that is smart work by the way that is hard work ire ai twarira kiria no sawa madu ni metume pio ndiona hindi yo ingiongerera ri nona aumirire in full gear ni kwenda kuririkania andu who is in charge tondu na hindi ndonete ngina the son niwe muigai wa Kenyatta hindi Uhuru Muigai Kenyatta ni gwetagwo ni gwetagwo hindi umirite na riri njiguiro kiria andu atiri twaria kiria githungu itagwo atia kiria twaria githungu na kugaha Jaden ndagiaga to Jaden ni ria Twitter Jaden tiri yake ena ritwa Mr Director uria etagwo atia ni ari ndari Uhuru ni ria githungu sawe Jaden tiri yake Jaden ni ria kiria ni ria X toria mwitete uria Kasongo Jaden ni tari Jaden ni ki ni guko kababa unaona kari tikiti kau keke Jaden Jaido Jaden ni buru ndo Jaden kiria ni maningi Jaden ni mo mareta no gicagi thaici ungithisa gicagi ni Jaden Ryan angao no maitwa tu uguo ati Ryan wow okay how are you Ryan my brother you have a brother called Ryan yeah wow yeah didn't want to become personal
my brother Rĩan nĩ kĩrĩa nĩ ena mĩaka igana no kĩnini thaa icio no marĩtwa marĩa mararĩa na nĩ Alvin kũtumarĩtwa tuwe kũtumarĩtwa utaiguaga gĩcagi gĩkĩ gĩcagi ndaiguaga Peter Joseph James no menya njĩtagwo James wĩtagwo James no rĩrĩ reke gũkorwo Jason mũngĩmenya kanda ĩno nĩ ya gĩcagi kũrĩa thĩinĩ kũrĩa Kiambu na no igua ũrĩa tweng'aga haha Kiambu niĩ ona nditwengaga no na Kiambu rĩ haya twanjie tũranie kĩũria haraka wewe kwanyu ũngĩrĩha fare igana atĩa gũkinya Nairobi kuma gwitũ gĩcagi gũka haha kuma gĩcagi kuma harĩa ngari watũrire cia kuma Nyeri nginya gĩa cia NIMS 2NK nginya Nyeri kuma abanje na NIM nĩ gũthiĩ nginya Ihũrũrũ ni Ihũrũrũ rĩ nduma Ihũrũrũ no kũtiko gwitũ to kuma Ihũrũrũ gũthiĩ gwitũ nĩ ũkũrĩha nduthi ayayaya koguo rarĩha mbeca cigana ciothe nginya nĩgetha nginya rĩu kinya wĩ CBD CBD rĩu wakinya CBD ndĩna mbeca nini batiĩ ũkorwo na ngiri we ndũngĩkĩinũka kwanyu o mũthenya magwetangĩrĩra ona nĩtwĩrĩgaine rĩ niĩ mbia kuma gwitũ rĩu ndauga gwitũ harĩa gwitũ nĩ andũ nĩ moĩ gwitũ nĩkũ nĩ moĩ na my comment rĩu no kama tai by the way nĩ maraugaga nduma shout outaga nduma celebrateaga ngo ndĩmendete andũ a gwitũ gĩcagi ndĩmendete mũno kuma kwanyu gũka CBD nĩ mbeca cigana ndĩngĩkĩra igana rĩa 50 ndigũkũhitha ndĩngĩkĩra igana rĩa 50 na ugaga wathiĩ gĩcagi no menya rĩu andũ a Kiambu nĩ arĩa mugaga atĩrĩrĩ ndainũka gĩcagi reke nginya gĩcagi tũgathiĩ kwanyu gathuuri kamũtiendaga ageni ndiga kwĩringĩrĩria tondũ ndĩna ngiri kũu kwanyu ona ndikĩrĩ rodi kũu rĩ ndakwĩra arabu rĩ big up he hoteli ĩkoragwo hau haitũ rĩu ya mtaa ndũgacambie wĩna kĩ unaona wĩna 200 nĩ ũrĩte no kagũrĩra andũ ta terĩ hau kĩndũ Ngai ndona koguo wĩna ngiri we wĩ rodi kana mĩa wĩ sawa ũrathiĩ ũkachachisha atĩ mĩa ĩtatũmĩria mĩa rĩa mũcori mani ũgacoka ũgoka rĩu ũguo ũgoka rĩu ũkĩmera ona nyumagariai by the way nginya kũu nĩ ũkumagario ona ndũrabatara bodyguard nĩ ũkumagario security hana atĩa kũndũ asa kũrĩa ningĩ rĩ tutiatukĩrĩre no rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ hau andũ tiatukĩrĩre tondũ na andũ aingĩ rĩ maumaga makainũka maumaga kũu magacoka kĩ ũgoka wĩra tuge ta taũni ũguo ũgacoka kwanyu mũciĩ makĩrĩ andũ mathiĩ we thomaga tunika ũmũthĩ na niĩ thome tũrĩkĩrĩrio niĩ gatunika ũmũthĩ rĩ ona ndigũkarora tondũ macini yakwa ona ngwendaga gũthiĩ mathako-inĩ pole no ni no ngwĩre gakwa rĩ gakwa ga standard rĩ very nice karonania hacoretwo mĩaka 61 na ndemwa nene no rĩu hakohererwo ũyũ aroneka nĩ mũkenya wa kawaida mũkenya wothe nĩ Wanjikũ no these of male gender rĩu no Wanjikũ tũmwĩte Wanjikũ onake rĩu ohereirwo hau arabu kũgũrũ rĩ akĩohererwo kĩhiga kĩrĩa kĩohagĩrĩrwo andũ akĩrĩa ajera kĩhiga kĩho kĩnene ndiũka nĩ ũrona kĩhiga kĩu rĩ nĩko gaka nĩkĩonete kĩhiga kĩu no nĩũrona kĩhiga kĩu kĩhiga kĩu rĩu ohererwo rĩ rĩu kĩandĩkĩtwo debts mathirĩ rĩu tiguo kĩrakĩoneka thutha wa mĩaka 61 kĩndũ Wanjikũ angĩrahĩra mũno nĩ mathirĩ maingĩ mathĩna nakĩ ithuĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩire no nĩndakena nĩ thigũkũ njega thigũkũ njega thiĩ na mbere na gũkenerera thigũkũ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya Jamhuri ona ũngĩaga ũndũ ũngĩ mũnene wa gũkenerera kenerera ũgima wa mwĩrĩ ũkenerere kĩndũ gĩgwĩtwo nĩkĩ kĩngĩ ũngĩrahĩra gũkorwo wĩ muoyo kana gũkorwo wĩ muoyo ũkĩhuhia no gĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ rĩu no tũige magathĩti kando kidogo wenda tuige magathĩti kando haya tũrore ũrĩa bũrũri ũregariũra ĩni rekia tũhinge magathĩti nĩ tũkũroga kũu kũngĩ tũtige gũcokeria ngaro nyingĩ mũno mwĩroreri wa njĩra njigue gũkũ nĩ kwĩrana twĩranaga ma tũtiganaga na inyuĩ mũgatũthikĩrĩria na inyuĩ mũgatwĩra tũkerana ũguo haha noho handũ harĩa ũngĩkora maũndũ maya mothe matarĩ macambicore matarĩ
thukio na kuja mukihenagiria maria mangi makihithagwo ithu tumuheaga uria ndeto iri ndeto cararuko nyitanagira na ithu o muthenya nitũkũmũhe time ĩrĩa tũrĩkĩraga specific ukaingira haria channel-inĩ itu ya Njĩra Njigue Facebook, YouTube, Instagram, Twitter nikuo kuria kuretwo X, Spotify ndramera director witũ no arutĩra wĩra utigetie kaundu kanini niguo riu anjĩrire nĩ yarambirie juzi nĩ mũgũtũkora kũu mũrĩ tũthikagĩrĩria mũrĩ mabara-inĩ na mawĩra-inĩ manyu nigetha mũtigakĩrwo na inyuĩ must go tũkĩtwara ũrĩa must go original ndingĩmũcokeria ngatho itingĩthira o hĩndĩ njugaga mũrĩ a bata na tũkamũtĩa mũno ĩtĩkĩra kwĩra ũcio ũngĩ ũtoĩ aingĩre gũkũ ũguo join the family athikĩrĩrie mbũngi ĩno na agũthikĩrĩrie tondũ ona we ũkoragwo ũrĩ ũmwe wa aria tiga comment yaku compliment critics niĩ njĩtagwo Joshua wa Mũturi na niĩ ngetwo Mũnyi wa Mwangi gĩa na mũthenya mwega wĩna thayũ na thigũkũ horeru. Thank you.